Speaker wa Senate Amason Kingi akiaria thutha wa kuhingura kigomano gĩa thikũ ithano kĩa Maseneta mwena wa Naivasha augĩte ikinya rĩa mbere harĩ gũcokanĩrĩria nyũmba ĩno ya icirĩro ya Senate nĩ kwamba gũtigĩrĩra marĩ na hinya mũiganu wa kũhota gũkinyanĩria mawĩra mao gĩgatiba, ũmwe arĩ gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa magavana, akiuga matingĩhota gũkinyanĩria wĩra ũyũ na wĩigĩrĩrĩki materũgamĩrĩire wega, no agakinyĩrĩria kuga ti nyongerera ya mĩcara maretia. We're not talking about enhancing allowances. Absolutely, that's not what we're talking about. I'll give you a very good example. I've just completed my tenure as governor of Kilifi, and my Senator Stewart Mazayo is with me here. For the 10 years, if Senator Mazayo has to, traverse the county of Kilifi to see what I'm doing as a governor, I had to fuel his vehicle to do, to basically oversee what the county government is doing. Augĩte nĩ maranyitanĩra na speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula kũiguithania bunge ici cierĩ nĩguo kũnina mageca marĩa makoretwo ho, marĩa marehetwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa bunge ici. Nimezungumza na kakangu ambaye ni speaker wa bunge la kitaifa, na tumesema kwamba ikiwa hapo awali kulikuwa na mikwaruzano na ubabe, basi mikwaruzano ile na ubabe ule kwa sasa tutauzika katika kaburi la sahau. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ ithano, maseneta nĩ megũkorwo magĩthomithio maũndũ matiganĩte megiĩ mĩhang'o ya nyũmba ĩno ya icirĩro, mawatho marĩa mamarigicĩirie, ũndũ ũmwe na mũrutĩre wa wĩra wa maseneta. Session should also enable us understand our role vis-a-vis that of the executive and the judicial, as well as strategy of how best we can tackle the issues faced by our people, especially those that were occasioned by the COVID-19 pandemic. The role of the Senate as the protector of devolution and the defender of counties and their governments is central in advancing Kenya's prosperity and development. Kingi akinyĩrĩirie kuga atĩ kĩama gĩake gĩa PAA kĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na kwĩyeherania na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.